Haya. Francis Kimanzi rĩu nĩwe wamũrĩtwo ta kocha mwerũ wa timu ya Harambee Stars thikũ nini tu thutha wa kocha Sebastian Maine gũkorwo agĩtigithio wĩra nĩ kĩama kĩa mũbira gũkũ bũrũri-inĩ FKF. Francis Kimanzi will be our head coach for the national team. He will oversee the national team for the next 2 years until August of 2021. Kimanzi egũkorwo agĩteithĩrĩrio wĩra nĩ kocha Zedekia Otieno, ũrĩa nowe kocha wa ihinda rĩrĩ wa kĩrabu gĩa KCB thĩinĩ wa ligi nene ya KPL, na augĩte nĩ arehoka gũkorwo agĩtwarithia timu ĩno gĩkĩro-inĩ kĩa igũrũ makĩria gũkĩra harĩa marakinyĩtie arĩ mũteithĩrĩria wa kocha Sebastian Mine. We are lucky because there is a foundation that we set with Sebastian. And that doesn't mean that we are working in a shell. It's something we can build if we are only clever enough to make that foundation stronger. That can even make the team better. Rĩrĩ nĩ rita rĩa gatatũ rĩa Kimanzi kwamũrwo ta kocha wa timu nene ya bũrũri thutha wake gũkorwo atongoretie timu ĩno mwaka-inĩ wa 2008, 2009 na mwaka wa 2011 na 2012. Gĩbarũa kĩnene gĩa Kimanzi gĩgũkorwo arĩ kũharĩrĩria timu ĩno gũthaka ngucanio cia gũcaria tigiti wa AFCON ya mwaka wa 2021, magĩthaka ngucanio yao ya mbere na timu ya Egypt mweri wa 11 mwaka ũyũ, na kũrĩa rĩu timu ĩno ĩgũkorwo ĩgĩthaka ngucanio igĩrĩ cia kĩũrata, magĩcemania na timu ya Uganda mweri wa 9 na timu ya Libya mweri wa 10. Msiweke kitu. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, Geto Cohi wa Ithebethi. Funga watu mnaweka hizi.